Gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi a kahũa rungu rwa thothaĩtĩ ya Murue thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ kĩrakarĩte nĩ kĩrĩa kĩrauga nĩ kwamũkĩra marĩhi ma igoto. Arĩmi aya marauga gũkĩringithanagwo na thothaĩtĩ iria ciĩngĩ o nĩo mararĩhĩtwo na thogora wa thĩ varĩa mararĩhagwo na ciringi 80 varĩ wa kiro ikĩringithanagwo na ciringi 100 iria irarĩhagwo nĩ thothaĩtĩ iria cimarigicĩrĩtie. Mũthenya wecũ nĩ nenguire maũndũ ma rĩti ya kahũa ya Murue na bubu wa kũmaka twegua Murue nĩ ĩtuĩke ya gũtuĩka ya mũico no ti lazima atĩ tũrege gũtuĩka ya mũico kũringana na ũrĩmi wetu wa kahũa Murue standard yaguo nĩ twĩcĩte kahũa gakũrĩhwo ciringi 80 na ithĩ icio kuma ndio tũ mĩaka ĩthirĩte tũkoragwo twĩ igũrũ rĩa cio na ndio tũtiarĩ na mira na rĩu twĩ na mira na nĩ tũramamiragĩra kahũa kao mararetaga gwetũ rĩu nĩ tũrarigwo twĩ yaumaĩte nĩkĩ kuona makoragwo na kĩthĩi kĩao arĩmi aya marauga ũrũngamĩrĩri wa thothaĩtĩ no wamerĩrĩte magakoragwo makĩamũkĩra makĩria ma ciringi 100 varĩ wa kiro no kũringana na mwĩkarĩri gĩtĩ wa mbondi ya thothaĩtĩ ĩno gũthũka kwa thoko ya kahũa bũrũri-inĩ kumana na mũtutho kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa marĩhi macio ma thĩ nĩ twavotire kwĩvinyanĩrĩria na tũkĩima ũrĩmi-inĩ wetũ na tũgĩa kamira ya gũtũmiragĩra kahũa kũvĩtũkĩra speech ya chairman wetu wa Murue ĩrĩa tũtarĩte na gatwĩra atĩ cost ĩrĩa kana kĩrĩa gĩtũmaga mbia cia mũrĩmi inyithe nĩ cost ya milling ya kahũa na gĩtwĩra mũthenya ũrĩa tũgatuma mira yetu nĩ ũndũ wa cost ndakarega kũrĩva makĩria ya ciringi 200 nĩ tũrakoretwo twĩ igũrũ gũkĩra mwaka ũcio ũrathirĩte no nĩ ũndũ wa mathĩna mau maraumĩrĩra gatagatĩ mathoko nĩmo maratũmire mwĩhoko wetũ ũrĩa twĩhokete atĩ nĩ tũkagĩa kiro nyingĩ nĩ tũkagĩa mbia nyingĩ irega kũgĩa no nĩ tũngĩagĩre mbeca nyingĩ kũringana na matarajio metũ nĩ makũmithĩtie ũrũngamĩrĩri wa thothaĩtĩ ĩno na kũria minista wa ũrĩmi Peter Munya atũme maabitha a kũthũrima mathabu nĩguo mamũrĩke ũvotekeku wa gũkũra na ungumania na gũtecanĩria ũtongoria wa thothaĩtĩ ĩno nĩ tũrauria Peter Munya etĩkĩre atonyerere management ĩyo ĩtecanĩrue na yatecanĩrua tũvewe management ĩngĩ njerũ na audit ĩkwe na kũngĩvoteka nginya lifestyle audit ĩkorwo ĩgĩkwo kwĩ management committee acio thirikari ĩtũme nyamũ ĩtagwa auditing nĩgetha tũkũrania kĩũria na mũndũ gwĩtwa chairman wa Murue tũmũrie nĩgetha ndora ya kahũa ĩkorwo ĩkĩrĩhwo na 400 na tũcoke tũtuĩke tuyee na tũkĩthiĩ gũkinyũrwo nĩ mbia atĩ wana tũtingĩona ciringi 100 ta iria ciĩngĩirwo nĩ factory iria ciĩngĩ ũguo tuĩ nĩ tũmakĩte zaidi yarĩkia kũvira kahũa thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩyo wĩra wa mirioni kũmirũ kahũa nake kahũa kau ka mũrĩmi ũcio gagacoka gagocwa gakavirwa kwĩ maketa ũrĩa ake athurĩte amwenagĩria kahũa mirũ ya Embu County Viro mĩũ ndĩkĩ ndĩna ũvoti wa kwendia kahũa kau nĩ ũndũ ndĩragĩa licensi ya kwenderia kahũa wanathengia kwĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ wao arĩmi aya marauga matikoretwo makĩona umithio ũrĩmi-inĩ nĩ kuona ũtongoria wa thothaĩtĩ ĩno ũkoretwo ũkĩmaunanga njara makĩũria thirikari kũvĩtũkĩra ministry ya ngirigaca gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania ũtongoria wa thothaĩtĩ ĩno Inoro TV kuma kaunti ya Embu mbetagwa Peter Mungai